na kwoguo we ni ndakunyita ugeni na njira nene muno na ugeithike wi haria uri muthuri ugwitwo George Kagima na nyina wa Wangari mugeithike muno mwe haria muri na mugeithirie andu akuria Gacura mugeithirie mundu ugwitwo Munge wa People Daily Mwaura wa Upendo andu acio othe Kihara wa Utugi onake ageithike brother yake onake ageithike ini aya tuthie mwena uria Murang'a muthea wa njira witagwo Henry Nuthu Muiruri okay gwito gutire Nuthu gwito gukona Kanuthu kwi bari ya Kanuthu na gwiciria no Nuthu ni rika Nuthu ni rika no gitwika rika ri ni ria Nuthu gwiciria no ngaindo ciokire Nuthu gwiciria no ngahe kindu giokire kindu Nuthu uguo na kore na kwo gwito ni Kanuthu no undu umwe riu ri bwana Nuthu kuma kuria ni maragwa wajira no kure ni mutithi iri thiini wa Makuyu one Makuyu no Makuyu ikoragwo constituency iriku Maragwa exactly haya madam we mwega ndi mwega uhoro waku we witagwo Veronica Wangui Nuthu na Nuthu ire uraria horo wayo ni no iha riu ri ni mukirokire Wangui wa Nuthu niki kiuru toka gucaria mwana witu witagwo Eliud Mwangi orire wira-ini mwena wa Mombatha ari mujeci ni aikarite ihinda rigana atia kumia mujeci akoretwo aingira kana arutangite wira andikwo ri aninire mwaka umwe tu tondu andikirwo Novemba na Novemba ya mwaka uyu ungi akiura okay na agithie biu no ni mwoririirie kuria ni twathire ofisi kuria Mombatha kuria arutagira wira na magigituhakikicira ati nao matiramona na ni meguthii na mbere na kumwetha no ti wira athiite ti ndorire wira-ini ndoiga riu uria matumagwo kundu asa gitura ni meguthii na mbere na kumwetha tuthii na mbere na kumwetha na riu kuma hindi iyo ni miaka 12 ni Mr Mwangi Eliud Mwangi ni wakaigana no wakeri no niwe mukuru kwa imwana niwe mukuru na nginya muthenya wa umuthi miaka 12 ni rathirire Novemba mwana uyu ndarionekana na mutire mwaigua uhoro wake ni anyuaga njohi hindi iyo tuigua ni anyuaga uguo riu gukorwo ni aranjia wow na riu mukiuria muthenya ucio rire kwiragwo arorire nako kana mari nau twerirwo atiriri ni akoretwo ahikia muiritu kumana na guku gwitu no me kuu ri makihana ni marathumbura na hanini riu uria gwathire ni ati ikuringana uria tweragwo ku office nyina wa muiritu uyu ri na sister ya muiritu uyu ukihikitio ni maicani ri ni mathire ku na magiki present problem yao ati moka tondu muiritu wao ni maragiana na uria maraikarania nake riu no amenya riu merirwo mwanake etwo ri erirwo mathie magasolve problem uyo kuria aikaraga mwanake aikara nyumba iri ro hau hakuhi mathie magasolve problem uyo magigithie riu tukaigua mathie ku nyumba ri maikaranga ri mwanake no kuma oimire ona matacirite na ndacokire which means yona macokire nao gugicoka kuria office ukiuga the following day makiuga mwanake ni aroimire na ndanacoka na kuma hau na hau mwanake akiura riu nyi muhicio wahikitio ri ni mwamui kana ni mwamuonete ni muimite mumuonete ni amureheire
maikarĩte ihinda rĩigana atĩa? Nĩ mĩeri kĩndũ 2 kana 3 hau. Na akĩambĩrĩria gũthigithigi na mwanake agĩkiumagara. Mũirĩtu ũyũ etagwo atĩa? Etagwo Sara. Sara ũ? Sara rĩu rĩngĩ ndirikanaga rĩu rĩngĩ. No ithe nĩ ndĩmũĩ tondũ na ndagĩthiĩte gwake. Ithe etagwo Mwangi wa Mũhu. Wa kuma kũ? O area ũyũ itũ. O area yanyu? Kĩrĩmĩri. Kĩrĩmĩri. Alright. Poleni sana. Ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna aciari a Eliud Mwangi, mũndũ gwĩtwo Chalo. Na Eliud Mwangi arĩ mũjeci na arĩ kũrĩa Mombatha. Kũndũ gwĩtagwo atĩa? Gwĩtagwo taretu marotu. Alright, kamũiria marorete kũgwĩtwo Mombatha. Na Eliud Mwangi akoretwo aruta wĩra ta mwaka ũmwe makĩona na mũndũ gwĩtwo Sara, mũhiki wĩtagwo Sara, na ũgĩtuĩka nĩ mambĩria kũgucania. Na rĩrĩa macokire kũgĩa na mũcemanio atĩ gũtuĩke magĩcovwo ũhoro, rĩu Mwangi agĩkiumaga na agĩthiĩ mũno. Okay. Aya, rĩrĩ rĩarĩ itangatho, nĩtiguo? Rĩrĩ rĩarĩ itangatho. Akoragwo 15 KR Barracks, Nyali, Mombasa. Na ithe wao na nyina wao nĩ marĩhĩire itangatho 2010 na nginya mũthenya wa mũthĩ matirĩ maigua ũhoro wake. Na tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Eliud Mwangi. In the meantime, nyambe ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa kĩondo kĩa mbeca kwĩna ciringi ngiri ĩngĩ nenge 350,000 Kenya shillings, na mũndũ ũgwĩtwo Mary Wahĩto Batia, we mbeca ciaku ciringi ngiri 30 iria cia bonus nĩ cingĩrĩte. Congratulations. Aya, no rĩu ngũririkania atĩ grand draw nĩ 350,000 Kenya shillings. Wendera we wĩbange nĩguo January gĩũka we ũkorwo ũkĩambĩrĩria kĩwĩra gĩaku thĩinĩ wa paybill number 772211 772211 772211 772211 account name andĩka Mwanake. Alright, ndenda twaranĩrie na aciari a Mr. Mwangi na ithe wa Mwangi ndenda kwamba ũkũnengera kanya we. No gũkĩragwo ladies first. Nyina wa Mwangi. Rĩu ndenda wĩyũmĩrĩrie oro ũguo na gũtirĩ ũndũ umaga Ngai na thutha. Na twathoma maandĩko haha atĩ Musa makĩina rwĩmbo makĩgoca Ngai nĩ tondũ mathĩna marĩa mamomĩte thutha rĩ nĩ mathire makĩhindĩkanio nĩ maĩ na magethira. Na yaya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa mĩaka 12 o ta ũrĩa mũtumia ũrĩa woiraga warĩ na thĩna wa kura mĩaka 12 ũgĩkinya mũico, yaya gũkorwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Ngai ararehe ũndũ ũcio mũico na tũtuĩke wa gũcemania na Mwangi. Na Mwangi agĩkorwo nĩ ũratũigua Eliud Mwangi we warutaga wĩra thĩinĩ we Kenya Army 15 KR Battalion kũrĩa Nyali. Please agĩkorwo nĩ ũratũigua na rĩngĩ wakĩũrire nĩ tondũ wa kũhĩngĩrĩcana na mũhiki, reke ngĩkwĩre aiki nĩ ũndũ rĩngĩ njĩraga andũ aya aiki nĩ aingĩ. Koguo mũthantia kũndũra koguo gĩtoero ndũkanaigua atĩ anga ũkũnyua ndawa ya mbĩa kana wĩite kana wĩikie rũĩ nĩ tondũ wa mũndũ. Ona we mũthoni ũthikĩrĩrie wega ndũkananyue ndawa na igua mũthoni ya mbĩa kana ĩno yetagwo ndithani nĩ ĩrĩkũ ĩngĩ anyuagwo mũthee marathioni na kĩũma kĩũma ndũkananyue ndawa cia mũthemba ta ũcio nĩ tondũ wa mũndũ. Na igua mũthoni kamũthoni gaitũ ndũgũ yathira nĩ yathira, we wĩhurahure ndaiguire gũkĩrwo atĩ nĩ gwĩhurahura na gwĩthamba na gũcoka thoko. Na niĩ ngĩenda mũthoni watua gũcoka thoko ũcoke thoko, ndũgacoke mwena wa Manoria na ndũgacoke mwena wa Igwo kũhimbĩtwo mũno, ũcoke mwena wa Kanjũ we ũkoragwo rĩu nĩwe ũrarogota igoti. Twĩ hamwe nĩguo rĩu ndĩrerirwo nĩ mũndũ ũngĩ aranjĩrire atĩ rĩu we nĩ aracokire kĩndũ gĩgwĩtwo thoko na aracokire mwena wa Kanjũ. Na ngĩaria ũguo ndĩrarĩria andũ anini nĩ tondũ kwĩna cases cia mwe makeruta muoyo na angĩ makagera arĩa angĩ ngero
ohoro wa thira tiga go force things twe hamwe katigwo mso ni oraigua katigwo chano na koguo Mwangi akikorwo na toigwa wewe haria uri Eliud Mwangi coka mucie aciari ni wa bata muno aya nyina wa Mwangi tariria Mwangi Eliud Mwangi ni mamu wanyu Veronica Wangui njukite guku gwa Kameme ngigwetha thutha wa gweterera matuku maingi no kaga gucoka na mucii kungikorwo kwi mundu uwi mwana ucio haria angikorwo ari no amenyithanie guku gwa Kameme amenyithie Maninyari nawe Mwangi ndakuhoya ucoke na mucii kungikorwo hihi ni meciria makuingihire kana kwiuria guka na mucii kuga atia gutiri mundu gakuria kiuria ndakuhoya ucoke na mucii na nigetha ngoro yaku ehone kuma rira wathire ndurite na thina muingi na gutinda ngithumbũrwo ni mwiri ndu wa gwiciria ndakuhoya o haria uri witikire gucoka na mucii na nigetha na ciana cianyu cicokwo ni thayu tondu turoraga na njira tuthikagiririe kana no tukuigua Mwangi na tutiu kuria wathire twakuhoya ndakuhoya ndi mamu wanyu witikire gucoka na mucii nigetha ngoro yaku icokwo ni thayu. Alright. Ithe wa Mwangi ugo era Mwangi okiugo kimwe athuri matiaragia muno mwire guku mwena mamu wanyu mwire acoke we nginya hau ukinyite ni njio nawe no wonete maundu maingi no kahikania ri we wakire o mwanake na no agicemanitio na maundu maingi githe tiguo riu ri ndukeririe Mwangi mwire acoke na mucii Eliud Mwangi ni baba wanyu Henry Nuthu ndi guku gwa Kameme twina mamu wanyu tukite ni undu waku na no tukurie utucokerere mucii o hari uri nitugakena muno twakuona ona sister ciaku matura moragia kuria wathire brothers ciaku icio cieri nacio ni ikoragwo cikienda muno ukuona na ni makwendete muno na ithuĩ nitukwendete muno koguo hari ungikorwo no twende utucokerere na nigetha tukorwo turi na thayu no ngigatuika ni ugucoka no tugacokia ngatho na tuhoe muno ni undu wa gwitikira gutucokerera na tutiri na uru tutiri undu tukoragwo tukuite uru waku tondu no githie tutiakiri na uru na tugitigana Mombatha tutiari na uru. Alright. Mundu gwitwa Mwangi we ni wahe uhoro ni mamu wanyu na wahe uhoro ni baba wanyu na twina o haha na nie Mwangi no nyende uringwo ni tha ni tondu wa ciari aya uringwo ni tha ukiona mamu wanyu ageita maithori marume kaingi matiumaga magwaga na nda mathiana thiini na nimo macoka ku affect andu koguo muthea uria ukuigua ni ukurira ona therira na kwerirwo ungikenda kurira we kiria we mundurume mundu kaingi nda ukarira urenda kuroiga tondu kuoneka tari o mbura kana ukaririra bafu ukareka kiundu kiu gigatira na ni njiraga andu aya ni mundu uria fiu ngiraro atari toro ntondu waku amuciari waku aya ngeni andu amaigirira cigi citagwo kakara nyina Mwangi githe twitikitie Ngai ni njitikitie ni njui Ngai ni akurehe Mwangi amen thiini wa ritwa ria Jesu ni muri kahikangi ni turi angieri ni kuri kangi gathiete jeshi asa oi Ngai toro muririkana na mwike wega ona Saturday na Mwangi ndendaga mbica yaku iharuruke oro riu ore we kure iguru ndenda no we kure iguru 4th floor ben harurukia mbica ya Mr Mwangi Mwangi wecoka na mucii na onini we maundu maingi muno na mundu ni akwendwo menyerere muno ucio biceria ucio niwe Mr Mwangi akoretwo era ne bica ya pass out kana wathiangitwo na mbere na wira athiangite na mbere. Alright, niki yake nene muno ukiona muciari first born yake son matire mamuona miaka 12 nimura maundu maya ndi maundu maritu na wona andu taya kama hoera Ngai ukamera Ngai amaririkane ni nguhoya Ngai amuringire kiama
kĩama kĩa magegania ĩrĩ tiguo mũngeithanirie kũu na niĩ ndĩrenda tũgakũngũĩra ũhoro wĩgiĩ Mwangi nĩguo asante sana thank you gũkũ nĩ gwa kameme kayũka mũingĩ tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo twĩna nyina wa Mwangi na ithe wa Mwangi na aya nĩ aciari marokire tene gũka kũrora mwana wao na Ngai witũ aroririkana aciari acio we ndakwĩra maũndũ mangĩ nĩ maritũ na coka ũkarora kaũndũ karĩa gatũmaga ũre mũco nĩ kaũndũ kawana mũno atĩ gũtuĩka atĩ nĩ mwahĩngĩrĩcana mũndũ mũracemanirie nake wĩna magego 42 mũndũ akona maigana tano 32 42 nĩ mawaga itharĩ njugaga we mũtũrĩre waku nĩ waku ti wa andũ koguo we ũkemenyerera na your safety comes first akoragwo wĩ sawa chalo mũndũ ũrĩa ongerera mũno chalo nĩ mamu wanyu ũngĩona ũndũ andũ aya angĩ no andũ a gũkenio no andũ a gũkũhahithio ro ũguo na gũkwenjoy no nĩega no rĩu ũkamba ũkamenyaga atĩrĩrĩ andũ arĩa bata namba ĩmwe nĩa no gũtũme thĩinĩ wa cheza sita ũmũthĩ ngũririkanie thigũkũ ĩcikĩte mũno mũndũ gwĩtwo gĩtowero na rĩu ĩno thigũkũ cheza sita nĩ maragũbanga ũngĩthaka cheza sita maita mana ũkaheo mweke wa gũthiĩ na ciringi 30 icio itira wehotanĩra nĩ ũraheo thigũkũ ya ciringi 30 cheza sita marakororire marona wena ciringi 30 we thigũkũ yaku no ĩkorwo ĩchonjo ĩyo na ndĩgĩkĩrĩte tondũ rĩu thigũkũ kaingĩ yendaga kĩndũ kĩa mbere mũtu no nginya mũtu na rĩngĩ ĩkorwo ĩrĩ nĩ ũndũ wa cabaci cia mũthenya ũcio na cia kũrokera rũcinĩ na cai gatigwo gĩtowero haya kwanja ndĩendaga kũhiũhio na hehu ĩcoke ĩthondekerwo kĩnyamũ kĩrĩa gĩtagwo gĩtowero no gĩtowero kĩrĩa kĩho kĩa waru na kabici na karati na kanyama gakarũrio kanini gakuote kĩu nĩkĩo gĩtowero hitoko na wendwe yũĩ we nĩ weu kĩu nĩkĩo gĩtowero haya acoka no nĩ hakoragwo rĩu no mũnyue juice ĩrĩa ya kũringia rĩu no cheza sita marakũhe 30,000 Kenya shillings tahũra star 675 hash star 675 hash maũndũ maku makorwo makĩrĩ chonjo ngũcokerera rĩngĩ nĩyo star 675 hash we ukorwo wĩ chonjo nĩ ũkũheo rĩu mweke wa gũcheza sita namba ciaku ithathatũ cia mũnyaka ũcithombocanĩrie we ũrĩa ũkwenda harĩa amount no wĩkĩre kuma gatagatĩ ga ciringi 20 nginya ciringi 1,000 maũndũ maku magĩikare makĩrĩ chonjo star 675 hash Gũririkanie atĩ World Cup mtaani rĩu ũramĩrorera kũrĩa mtaani na ũmũthĩ arĩ Saturday mweri 10 rĩu tũgũkorwo kũrĩa Nakuru Nyayo Gardens mũbira ũrĩa ũgũkorwo kana mũithikiri ũrĩa ũgũkorwo wĩ England versus France ĩkũhũranwo nginya ngĩteirege nyama na rĩu gũkũ ũrawĩrorera ũkĩhotithio nĩ Media Max Network na Radio Africa na no ũgũre bundles cia 3GB na 1,299 kaũndũ kahũthũ mũno hũra star 544 star 20 hash we ũkorwo wĩ very na rĩu ndĩrenda we gũgũbanga oro rĩu kĩng'otore na menya mũndũ ena mbeca mũndũ ũgwĩtwo mũco nginya reke ngĩkwĩre maũndũ makorwo me sawa ona thigũkũ nĩ ĩrĩkaga wĩna mbeca na kaingĩ thigũkũ nĩ ĩrĩkaga na he kĩndũ kĩngĩriganĩirwo gakuo kerũ ũgakorwo wĩna gakuo kerũ na kau gekĩragwo mũthenya ũcio wa mweri 25 kana tiguo na ithuĩ nĩ ndirikanaga nĩ twathambagio na he ndĩrapostete thĩinĩ wa Facebook nĩ twathambagio na tũgakumuthwo no nginya ũngĩathambirio na kaingĩ twathambagio rũcinĩ rwa mweri 25 na mũgakĩanĩkwo harĩa nja tondũ tauro gũtiakĩrĩ tuomaga harĩa nja ta njagathi rĩu na wakĩũma ũgacoka ũgagĩkĩrwo nguo na ũgakĩhakwo maguta ma kũrĩa marĩa marĩ ma kimbo rĩu ũgathiĩ ũgĩtararĩkaga ta gĩtheri gĩkarange na ndariga gũkĩra gĩatũmagwo mũndũ aimwo thutha nĩngĩ kumbe nĩ tondũ ngi iraigua tarĩ gĩtheri gĩkarange rĩu ũgakiumwo thutha na rĩu thigũkũ wĩna mbeca nĩ yũkaga wega na nĩkĩo ndĩrenda we gũgũbanga ciringi 350
ici ngiri 50 we wiki uri ogwika nacio no ngiri magana matatũ wibange biacara igira thiini wa 772211 772211 account name andika demo wa KI amount ikiraigana rimwe 772211 50 we uthake nacio uri okwenda no ngiri magana matatũ we wibange na biacara na tuthie mwena uri ongi ukire mwega uhoro waku we witagwo itawa Joseph Kimani Kihara. Joseph Kimani Kihara. Oh, Joseph Kihara? Kimani Kihara. Kimani Kihara. Kuma ku? Nimete Kasarani Mweki. Kasarani Mweki. All right. Kasarani kuhana atia? Na watika kwena hayo? Kumana tadoge kiria tene. Leu de? Kimani uwe goku ni ya uretha. Ndetha mwanake wako. Mwanake wako? Mwanake ono wa guciarwo ri? Ndamuciarite 99. 1999. Mwanake uwe wetagwo David Kihara. David Kihara. Kimani nigo ndamutwite. Uwe watuite baba wanyu? Kihara Kimani. Na Kimani uyu Kihara ri wajira wa muciarite 1999. Haya. Leu kinya thaa ici kuma ginya 99 ginya 2009 yo ni miaka 10. Leu ena miaka 20 kido. 22. Leu ri Kimani mamun Kihara mathire nao. Tokete uwe toikara na Ikuru. Handu hetagwo Freehold. Rĩu tũkĩgĩa ndogo na mũirĩtu etagwo Wanjirũ twarĩ neighbors. Twagĩa ndogo rĩ tũtikarire harĩa mũno niĩ na ndogo ĩno itũ ndĩarĩ ndaihu mũno no nĩ twacokire tũgĩthama tũgĩthiĩ ona Ikuru mwena wetagwo Langa. Ndani na kĩndũ ta mwaka rĩ o ndĩ ũguo njĩra-inĩ na mũrata wakwa rĩ tũgĩcemania nake handũ mburoti-inĩ nĩguo rĩu twakĩambirie gũkĩaria agĩkĩhũra itherũ ahikĩte mburoti-inĩ ĩyo ngĩkĩmwĩra githĩ tuoyaga ngĩkĩmenye kũrĩa ikaraga no totonya rĩ ndakorire kana gĩtĩ-inĩ ka kĩndũ mĩeri 8 ngĩmũria cira ũrĩa akũnjĩra mwana ũyũ ti wakwa ũguo nĩ ithako akĩnjĩra mwana nĩ waku oya he handũ ndorĩrwo ciro muonana nake nja wa gate handũ mburoti-inĩ ithuĩ twathamire kũrĩa tũikaraga no nĩ mwarĩ ndũgũ tene twarĩ ndũgũ form 4 nĩ ndarĩ na 19 years no kumbe nĩ ndamũtigire na ihu no ndiamenyire na ndũmenye aca ithuĩ tũgĩthama rĩu twanina kĩndũ ta mwaka ũguo rĩu nĩguo roka haha mũgĩikaraga gũkũ ĩigĩra ũgĩkora kana gĩtĩ-inĩ kena mĩaka igana gatiakinyĩtanga mwaka no ngamĩeri kenda ũguo ũkĩrora kana ngĩkĩrora kana kĩũria cirũganaga gati gaku kumbe kũrĩa arĩ rĩ ngwĩciria nĩ mahĩtanĩte na cieri yake akĩiga gũkũ kwarĩ kwa brother yake agĩkwĩra kana nĩ gaku na agĩkwĩra mwana nĩ wakwa agĩkwĩra woe oya mwana nĩ twĩ na mũrata wakwa rĩ harĩa rĩu ithuĩ twathamĩire na haha rĩ ti handũ haraihu nĩ ngĩkua mwana na ngĩthiĩ nake cũcũ arĩ kuo na maimamu niĩ ngĩthiĩ ngĩmera mwana ũyũ rĩ nĩ wakwa no mũririkane Ciro tondũ nĩ agĩũkaga mũciĩ gũcera nĩ tuma na Ciro anjĩra mwanake nĩ waku ngĩikara thikũ 3 ndĩrona mwana ũrĩa Ciro ndacokire ngĩmũgĩra tũgĩoka rĩu ndakĩgwo nĩ tene tũrĩ anini ndikĩrĩ na nyũmba tũgĩikara nake mũciĩ gwitũ tũikara nake kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo rĩ agĩcoka kwao o kũrĩa Freehold kũrĩa maikaraga no nĩ ndiacokire kũmũrũmĩra no nĩ ndathiaga kuona mwana twĩna arata akwa o ũguo tũgũcera ũrĩa mwana arakora. In short tũroiga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Joseph mwana na nyina nĩ mwathire mũkĩũrano na hĩndĩ gũtiakĩrĩ thimũ rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ wa mwana aca nĩ ndacokire mwana ena kĩndũ mĩaka 2 akĩhe mwana ithuĩ twauma Langa rĩ twathire free area akĩhe mwana ngĩikara na mwana rĩu mwana ena mĩaka 2
magĩcoka magĩoka akĩoya mwana na ithuĩ tũkiuma na Ikuru tũgĩthiĩ Webuye. Rĩu mwana arĩ na kĩndũ mĩaka 2 ena mĩaka 2 mwana ithuĩ tũgĩthamĩra Webuye. Alright. Rĩu kuga haha mwathamĩire Webuye nĩho mwaranĩirwo nao. Nĩho twaranĩirwo. Nĩho mwaranĩirwo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrũgwĩtwo Wanjirũ etagwo atĩa rĩu rĩngĩ? Aca ndĩmwe Wanjirũ na sister yake etagwo Jerry. Joseph. Yeah. Atĩrĩrĩ. Nduoĩ rĩtwa rĩngĩ rĩake no hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ kĩrĩa. Mũtiandĩkanagĩra marũa inyuĩ? No ana kĩrĩa gĩkĩte rĩ ndũgũ ĩno ndĩamatĩte atĩ ũguo. Ĩhĩ no ũrĩa twahanyũkĩire. No na ndacoka ndamũtiga na ihuna nĩ ndioĩ. Ĩni. Kairĩtu gaga no kairĩtu kanini rĩu ndona harĩa gagĩtheka. Maũndũ nĩmo makoragwo rĩu ngwĩraga ũgathikĩria maũndũ ma nĩguo ũkagĩa na experience. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo Joseph. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani Kĩhara David Kĩhara Kĩmani. Mũtirĩ mwonana rĩngĩ. Tũtirĩ tuonana. Alright, na nĩwe ũretha. Mũndũ gwĩtwo mamũcenjetie rĩtwa Manyarĩ. Mamwĩtĩte atĩa? Mamwĩtĩte David Njogona. David Njogona. Ndĩrenda kwaria na mwanake wĩtagwo David Njogona na tene wetagwo David Kĩhara wa Kĩmani. Mamu wanyu etagwo Wanjirũ na nĩ kwarĩ tata wanyu etagwo Jerry. Baba wanyu mũgũciari haha Joseph Kĩmani Kĩhara na moikaraga na Ikuru. Nĩ harĩ andũ ũngĩririkana rĩtwa rĩao? Mamu wao ndũngĩririkana, yani mamu wa Wanjirũ retagwo? We ũririkanaga sister yake? Jerry. Alright. Na mũndũ gwĩtwo Kĩhara kana David Njogona we nĩwe tũretha. Wanjirũ rĩu mwana nĩ anenehire ndakĩamenyane na ithe. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kĩhara Kĩmani. Ingĩcoka nĩ ndenda ũnjĩre o gĩtũmi kĩa wenda gwĩciria gwetha mwana ũyũ kana nĩ wagĩire ciana ingĩ. Alright. We ngũririkanie atĩ gũkũ nĩ kwa njanjo na tũthiĩte oro wega nĩ ndagĩtarĩ wa njanjo Dr. Manyarĩ. Niĩ ndenda gũgũbanga tondũ ndenda rĩu we ũkorwo ũkĩanjĩrĩria biacara yaku January tũgĩũka. Ngũtũme thĩinĩ wa paybill number nĩyo 772211 772211 account name ũnyandĩkĩre ndemwakei amount wĩkĩre igana rĩmwe. Ndenda rĩu wĩkĩre nĩ tondũ bonus no andũ no marathiĩ na mbere na gũciamũkĩra na we ngwenda we ona wamũkĩre 350,000 Kenya shillings we wambĩrĩrie biacara yaku 772211 account name andĩka K amount ĩkĩra igana rĩmwe. Alright, wĩkĩrwo draw ya 7. Haya tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ chano. Mũndũ gwĩtwo David Joseph. No wacokire gũkagĩa andũ angĩ? Ndacokire ngĩhikania. Na rĩu wĩna ciana ingĩ? Na ihĩgĩrĩ. Ihĩgĩrĩ. Na mũtumia ndakoragwo gũkũ. Athire Rũraya. Eja. Kataro kana nakũ? Iraq. Iraq. Alright. Na mũkĩrĩ o hamwe kana? Tũrĩ hamwe. Alright. Rĩu rĩ na nĩ ũkĩmwĩrĩte nĩ wamwĩrire nĩ ũrĩ kĩhĩ? Na tũtanaciaraya. Ndatwara ndĩmwĩra. Kũu na kĩhĩ gĩkĩ gĩaku ũrenda kuonana nakĩo? Ndũkĩmwarĩrie hau arĩ ũmwĩte? Ũrĩa ingĩenda gũkwĩra David Kĩhara Kĩmani harĩa hothe ũngĩkorwo kana Njogona no ndagũtwĩte rĩtwa David Kĩhara no baadaye magĩcoka ngĩkora mamu wanyu nĩ magũcenjirie rĩtwa wanjĩraga wĩtagwo David Njogona na ndĩgũkũ gwa Kameme ngĩgwetha niĩ nĩ baba wanyu Joseph Kĩmani Kĩhara. No nyende ũrute mask hanini ũguo na no nyende gũkuona o mwaka wakinya gũtirĩ mwaka itarĩ ndoka na Ikuru toka twĩna cũcũ wanyu na my brother baba mũnini ngaikara na thikũ ithatũ. Rĩu kũrĩa mwatũraga harĩa Freehold mwena hakuhĩ na kĩwanja kĩa Afra Stadium ndakorirwo gwakirwo mũkawa mũnene ngĩchanganyikio arata akwa arĩa makoragwo hau ma neighbors othe ngĩkora nĩ andũ matwĩkire andũ agima nĩ mathire macuguri mao. Ndũrangwethaga ndirĩ ndakuona ndirĩ ndaigua kũrĩa mwathire no nĩ nyende twaranĩrie na tuonane nawe tondũ nĩ njiguaga ruo mũno ngĩmenya tondũ nĩ ndakũĩ ti mwana wa kwĩrwo nĩ ndakũĩ ndanaikara nawe nĩ njiguaga ndĩna ruo mũno tondũ ndimenyaga kũrĩa ũrĩ
na no nyende ukorwo hakuhe na ni to korwo mwana wako korwo ukiherekana ni ndio muoyo undu ucio no hoe Ngai muno kana kungikorwo murata othe wa David Njuguna kana David Kihara uria ngigwo horo uyu wa kameme no nyende amukinyerie amwire ithe ne yumiretie nake no nyende yumirie nigetha tuonane nake tumenyane zaidi. Asante sana. We umwe thiini wa arume thiini wa nina million na Ngai akurathime. Asante. Ahuri ambe rimwe matikoragwo riu mena shughuli especially mwana wa kihi tondu mekuga ne kugaya mugunda ngaki no riu nie njoya ati moko ni mo Ngai akoragwo arathimite na mwana to cio na Ngai ni wa murathime ungiko murathime tondu kirathimo kiheanagwo ni ithe wa mwana ni njoya nikio ramwetha urathime mwana ucio kana tiguo na weyone uria wahanaga wi mwanake tondu riu ucio ni ndio igithathiri yaku githe tiguo. Thank you so much na ni njoya nitugukwariria ihinda ritari kuraihu gikurehere mwana waku. Asante. Githe tiguo muno ungeithanirie mwiki. Asante. Githe tiguo mwiki wikara handu etagwo atia? Hunters. Sawa tugukiaria we. Asante. Ucio ni mundu ugwitwo Joseph Kimani Kihara na aretha murio ugwitwo David Kihara Kimani na kana kau ni gacenjetio ritwa gagetwa David Njuguna. Muno aya ndenda tuthie na mbere twina muciari ungi cucu riu ri karibu sana. We niwe ithe nyina wa we ithe wa kada eno niwe nyina na riu ri magutigire njaniki ni watho riu ri no ndugakimake aretha gacucu gaku na nie ndamurehe na uhoro ucio ni utindikanite naguo nawe muno nginya tukathi na ikuru twaikara ringi wiki mana tukomaga rujini tukimwetha tugetha family yo tukinyaga fiu rutwaga fiu ni gweru aronire ucio ni tukurehe mwanake nieguka ndikwenda kuga tori araugire aigwitikia Ngai yoka to ni wochagi nyamu ino no we ndukwaige to ucio ndikuga uguo we ni witikitie muno tondi mundu wa Ngai na ndi muhunjia na ni njui Ngai ni ekaga Kihara ni eguka kana okorwo etirwo Njuguna no sawa mwanake waku aranjira arenda kuona mwana ucio tondu no akorwo akiria thina na no akorwo tondu na no wona cucu wao ri sawa na ndirenda oki akorwo sawa tondu ndiuga angiuka guturu itangimwikira ona ati ndukigete oro riu ngete oro hau kere we David Njuguna kana David Kihara nini ni cucu wanyu na twina baba wanyu David Kihara kana Njuguna to ni magucenjagia muno ria moka magukua mathie nawe ni cucu wanyu ni ndaciarire baba wanyu Joseph Kimani Kihara na ni ndirakubatara muno na ni hoete Ngai muno nigetha hari uri wiyumirie uria ungikorwo hana kana ni wathomire kana ndwathomire wanyona muturire waku no ugucenjia tondu Ngai ni acenjirie waku cucu ndenda we guoko gwaku na iguru kwario kwenda ni guku to ni njui we mwitikia ri nawe ni we uhoro wigie ciugo ri ndenda ukumwira atiriri we David Kihara kana Njuguna ndagwita thiini wa ritwa ria Jesu oguo tu wona ya guguthie we David Kihara kana Njuguna kana uria magwitire ndagwita thiini wa ritwa ria ithe Ngai na mwana na roho mutheru uke tu amen bas twakirikia thank you riu cucu tutingia hinga cucu ataingirite riu wira ucio ni muthiru riu koguo we riu weterere riu report ni ngugwita na ngeithirie uhunjagia na kanitha uriku Siloam Tabernacle Church bas au akirehega ku Red Soil Kasarani nituri ukaguthoma hindi imwe na mwecimu wa Nongari tumuhoyagira muno ni tuwonaga na tukamwiga mbere ya Ngai tho ciothe ikahurwo na utumumu atakiri undu ungi amen inya muiganie amen ucio ni cucu wa David Kihara Kimani kana getagwo David Njuguna urethwo ni cucu wanyu ogethwo ni baba wanyu na cucu oiga atiriri haria ukuonekera
te muturire waku no wacenjia hau na kuringana uria andu acio mahana muturire waku ni njui ni ugucenjia we mcogite ndona andu acio ti andu aithero. Alright. Ndĩrenda gũgũtũma thĩinĩ wa kĩondo kĩa ing'otore thĩinĩ wa paybill number nĩ 772211 772211 account name we wandĩke Mwanake amount we ikĩre igana rĩmwe rĩu we ici mbeca ndĩrenda we wambĩrĩrie biacara ĩni na Elena Gacamo na njĩra uyo cũcũ ako sawa ako smart ako beautiful nĩguo na ũcio nĩ mũhuri mbeu mwega ni rĩu ni ararenda kumenya kuria mbeu yake yagĩthire na uguo ni gũkĩhana no ngũririkanie atĩ rĩu World Cup mtaani ĩkĩrĩ kuo katigwo mũndũ ũgwĩtwo gĩtowero na ĩrahũrwo kĩrĩu ũnyitanĩri wa Media Max na Radio Africa rĩu ũmũthĩ Saturday gũtũkorwo kũrĩa Naikuru na kũrĩa Naikuru nĩ handũ he gwĩtwo Nyayo Gardens na mubira uria kana muithikiri uria urathakwo muthenya wa umuthi ni England versus France. Riu ndirakwira uyu ugukorwo wi chonjo na ni kaundu kahutho muno hore star 55 star 20 hash ukorwo wi very. Riu ni ndenda kuma gutiga